Metako Neema Gospel Choir. Maigaga anasema jo kwangu nikurejeshe. Gucokeri ndo ireretwo ni ngige na memenyi echa guku thi. Yes. Nacio ngige na memenyi nacio ni chakingeire. Ginya igitako ire insects. Riu tikio arakiuga riu ungisonga kwi mwathani ri umucokerere kirio teteri ni gwika atia gucokeria no maratwira uguo riu maitwira we jo kwangu nitakurejeshea. No ni gikio kuri mundu ngihio ngigikira hau akiririkanaga muthuri ateire kana mutumia ateire na mutumia ucio ni acokiria keika ko nagicokerio cio no ndo coke kwa mwana nigetha ngai agucokerie na wacokire kuria raisi we nwe wari thina. Yes, ndu coka kuria raisi ati mutumia ucio ari mwega muno tondu kwiragwo ucoka kumenya kindu kibata kiarikia gwika atia kiarikia kwehera. Riu hindi ria gicokiria gigithie ri na agigithie na akionana na muthuri ungi na agika atia na akihika akirumia kihiko. We na ndi uchangite thino ukinaga rwimbo rwitagwo ni njangite okurayama. Riu ni ngwihitha ki hariwe ni ngwihitha hariwe. Riu wagicoka ngigorurwa Neema Gospel Singers kana Neema Gospel Choirs waikirwo gakioyo gakira mwathani Ngai ariko waciko no ajokere ono kwena ciana ithatu ni athiri akiongera we ari na kamwe akiuma gwaku agithia kigia akigia tungi okugetaga teile. Ari ni urakirwo gakira mwathani atakurejeshe. Ringi na ringi Ngai no age kuithikiriria mahoya ma muthemba ta ucio tondu Ngai ndangitunya uri ungigikeno nigetha kurehera gikeno. Must be a very unfair God. Atia kuime agutunye gikeno nigetha akanengere ucio ungigikeno. No, God does not operate like that. No gakorwo na the same way and likewise kukirio na hihi nake mutumia ungigikira akira Ngai riu hati undu tanganja nwende tiganiria hariwe ujokerie muthuri uria wari wakwa wetagwo Joseph Wainaina Keingati niwe ngwenda na muthuri ucio nake nacokire mwarike gutigana agikatia akiwahikania. Riu ni muthuri na ciana ciake igire kana ithatu na mutumia hau na maikara makenete. Riu urera Ngai si wewe umesema nikirudi kwako utanirejesha. Jokeria Joseph we na we ni waubire ugithie ukihika ukigira kihiko ningi kiuma jokeria Joseph urenda ucokerio mundu wa muthemba ta ucio. Ngai nda operataga plane-ini cia muthemba ucio na level-ini cia muthemba ucio. Ngai ni kugaraiga maundu maria maingi ungikorwo ringi ni utete ringi ni ugima mwega wa mwiri biashara yaku twika ati ringi ni githukire maundu ma muthemba ucio kwaga wira macio mwarega jo kwangu nitakurejeshea. Ona ni gukavara up kindu gitagwo time ire ungikorwo wikite atia utete no ni gukiria andu makoragwo na expectations cia maundu manene wa mbeca wagiirio ugiitanga urera Ngai agucokerie urera Ngai akurejeshe ati Ngai rita riri thomete a lesson. Nani mwene na nyamu waciuthirire kuma gatagate ka Rolex na haha kiria niho waciuthirire gatagate ka Rolex na haha junction ya guthie prison. Hau no wacinagira mburi area yo muini ni arugamaga stage ukamuhe ngiri okuruga matu aria manyendete ugatengera ukaruta ngiri ugeka atia ukamurengera ukabigwa up na ukagwetwo haria wapi blaki. Riu hau uturitie maru ukira Ngai ati riu hati undu tanganja ungijokeria ta indo tatu ndari na twihinda riu mwathani tha ici ni thomete tuitanga. There is a possibility that you will still behave the same. Andu aingi they never run. They never run na nikio iguaga ati opportunity do not come knocking twice. Riu nikio kiuga gukirwo go ntondu kaingi na kaingi opportunity inde yokire ri ona ni aguthomire nekiona we turi mundu wakwa opportunity ndungiteithika na ndungigurika opportunity yake koria ene gukore kutrogire opportunity ni wa misquada very fast ringi na ringi ni undu wa character citu ni ukoraga tutina teithika na maundu macio makarehe merirwo manene muno thiini wa miturire no itu na nikio ucokaga riu he Ngai kimwiraga
nirejeshe ni ugite nasema joko ni ugite wona doka ni ugwika atia ni ukujokeria wacoka wakimwira ujirite ngugerie ni doka gwika atia gukugeria igoro rigatumia igoragia ari oho agaitu joka ona nuthu yacio tu ari oho tondu maundu maingi ni maguku thi na maundu maingi mendaga mitaratara Ngai aigite kirathimo na akaiga kirumi guku thi wigaire it's up to you it's up to you through your character mikire yaku ya maundu na mawara macio mothe ni matumaga mundu atuika successful na utuika successful ti kuga ati ni kugia mafia maingi aca kutiko gukorwo wi successful aca tukanahenio ni mundu ati gutuika ati successful ni kugia mafeca maingi ni kuri andu successful in different ways yes koguo ne mamaragiturikania twacoka kuri twinyihitie twina horo ucio wa kurehera na gwitikirika hariwe ni ati ti theru ne gutucokeria kira kingikorwo kiurite na tutete thiini wa miturire no itu undu wa bata no ucio tu awikara gokiririkanaga ati ndari kuraihu acha hayuko bali ishara zote tumeziona yes na unaweza sema ukuwe unaomba akurejeshe arudi kabla haja kurejeshea huwezi kasirika yanaenda potrajeti hakuna haja ya kukasirika azoka atakushoka eri usinune usikasirike hapana inchini yake ni kurudi tu amerudi na indo ciene itirike ndokairwo no itikoragwo na ndokairwo no hata ukorwo turetie marungi nyoga cunuka ukimwira gucokeria no kambia kuona muoneni wake wa gucokerio kiria wateire ucoka uigwe karumbeta utuku kahuho akihuo ni wiki atia gutire ndongi ugikona ngikone gucionete igicoka yes riu ndungikirira na akimenya kahuo gutire mundu utagakaigua ni tugakaigua ithuothe tago tugathi tutige mothe akamenyaga hena tuindo twaku twikuna riu turathi gutire abatara mbia iyo riu agiuka ta riu ona ikwite tangihota kuhuthira indo icio igakorwo inacio tondu gutikiri mundu gagitigwo ti mundu gakorwo na wira wacio mwangi kwa karumbeta niguo akamenya kameguka niko ndina indo nyingi njigite thabu-ini asante sana ni mitambo-ini ya